nyũngũ ĩyo yaku rĩ ya thĩiniĩ rĩ ndũnakĩmĩanĩka, the sun is able to kill some of the bacteria. Rĩu waga kũmĩanĩka rĩ wamĩanĩka nyũmba ndĩnoma biũ, bacteria ci survive na ũgumu kũguma ona rĩrĩa ndĩnakorwo ĩkĩ-dry biũ, koguo nĩ hena some wetness. Rĩu kũringana na ũrĩa ũreka kĩndũ gĩtagwo wathi kĩoro kĩnene ũrĩa ũrehura ũbatiĩ kwĩhura from front backwards. Ũngĩhura from back to front ũkũrehe gĩko kĩa kĩoro kĩnene ũkĩrehe kũ thĩinĩ wa the vagina, na ũguo nĩguo ũkũnyita gĩko gĩothe gĩa na kũrĩa rĩ bacteria ciothe cia kĩoro rĩ cigũka kũ mwena ũyũ nginya cigũ cause infection. UTI he ndũrũme no hinya kũnyite mũno no ikũnyite tondũ ũkorwo ũtarĩ circumcised rĩ circumcised ũraikwo nĩ kuga atĩa kũgimara ũkorwo ũtarĩ mũgimare rĩ he kagothi kau gakoragwo hau gacuhĩte karĩa mũndũ atinagio nĩguo rĩu ũkĩgimare kau rĩ nĩ kahambaga kĩndũ gĩtagwo infections. Tondũ rĩu wathuguma hygiene yaku ũrĩa ũhana rĩu nĩ hambaga bacteria. Ũguo nĩguo UTI ĩngĩkũnyita. Na yakũnyita rĩ these are some of the signs. Tuuge kĩ ũkaigua nĩ ũracina tũhe mũthuri ũkaigua nĩ ũracina cinwo ona kana gaku gakahĩ tondũ ona rĩu kũu gatigimarĩte. Koguo rĩu hygiene yako rĩ no nĩbatiĩ gũthambia hau quite often. Ũkoya mũkonde ũcio ũcokia na thutha ũgathambia wega. Rĩu rĩ ũngĩona kaimbĩte kĩrĩa-inĩ yako njĩra-inĩ yako yothe ũngĩona kaimbĩte ũngĩigua nĩ karaigua ruo gagĩthuguma nĩ kararĩra ũkamenya hena gathĩna haha. Mwĩroreri witũ o kũrĩa ũrĩ nĩ twakũnyita ũgeni. Niĩ njĩtagwo Kĩmenyia wa Njũgũna na ũrerorera tabarĩra ĩtagwo Mr. Chairman Show. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcokete o gũkũ mwena wa Ndumberi na tũrenda kwaria igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ health kana ũgima mwega wa mwĩrĩ na ndagĩtarĩ Dr. Peter Ngomba. Yes. Dr. Peter Ngomba. Twambe ũgeithie andũ aya tũtanathiĩ na mbere. Aerori Mr. Chairman Show. Na wĩito gani rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Micro Afya Laboratory Clinic. Gũkũ tũthimaga andũ. Ithimi ciothe cia mwĩrĩ nĩ tũciĩkaga gũkũ ũguo. Na ndakũnyita ũgeni rĩngĩ tũng'etie merĩ matatũ megiĩ health yaku we. Umenye maũndũ maigana ũna marĩa mangĩgũteithia ũkorwo wĩ alert, wĩikarage wĩ alert. Wona tũmaũndũ fulani ũkamenya by the way ibatiĩ gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ hega. Yes. Rĩu ũmũthĩ rĩrĩa tũ-discuss rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ UTI. Tondũ ndaiguire kwĩna niĩ njũĩ STI no ndaiguire kwĩna UTI bado. UTI nĩ ndũ nayo. UTI rĩ UTI stands for urinary tract infection. Urinary tract infection nĩ njĩra yaku ya ũciari. Tũngĩtua kũmĩcora rĩ tũngĩmĩambia harĩ ũguo kidneys. Kidneys ũke kĩndũ gĩtagwo ureter, ũke bladder, ũke urethra, alafu nĩguo ũhote gũthuguma. Ona kidneys, ureter, bladder, urethra nĩguo ũhote gũthuguma. Ndĩrahinga maitho nĩguo ũhote gũ-visualize. Rĩu rĩ ũngĩnyitwo nĩ UTI rĩ UTI no ũnyitwo nĩ he bacteria ĩtagwo E. coli. E. coli nĩ Escherichia coli. Escherichia coli rĩ nĩ bacteria na kaingĩ rĩ ĩkoragwo yumanĩte na gastrointestinal nĩ kuga atĩrĩrĩ ona njĩra yaku ya irio ũgĩthiĩ ĩkoragwo hau ũguo. Nĩ ngũheana example ũrĩa yũkaga kũrĩ atumia. Koguo UTI rĩ ũguo nĩguo ũngĩhota kũmĩnyita wĩta mũndũ that is. Atĩrĩrĩ ũkũmenya atĩa wĩna UTI? Nĩho ndĩrathiĩ rĩu. Ũrĩa ũngĩhota kũmenya wĩna UTI kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ kũigua ũgĩthuguma ũkaigua ũgĩcinwo. He kĩndũ gĩtagwo burning sensation. Ũgĩthuguma rĩ ũkaigua nĩ ũracina mathugumo nĩ maragũcina. Ũkaigua mũndũ akiuga mathugumo nĩ maramũcina rĩ ena either UTI kana STI. Gĩtũma tũ define STI. STI nĩ sexually transmitted infection. Ĩyo rĩ nĩ infection ĩrĩa woyaga
through ukoma na mundu konana na mundu kimwiri. Infections ya UTI cia STI ri nicikoragwo ci very specific. UTI ni hinya muno uhe mundu uri ungi. UTI is transmitted sexually. Ila umeonaga through hygiene. UTI mostly ni hygiene. Mostly ni hygiene. No STI ni sexually transmitted infection. Example ni gonorrhea, HIV, chlamydia, syphilis. Syphilis, gonorrhea, chlamydia, HIV na herpes pia na kitu gitagwo HPV. HPV ni human papilloma virus. Brilliant. Wekoro wina UTI ri. For example, tamutumia UTI most of the times neka kuri andurume not mostly. No pero no corona yo wita mundurume not mostly. Ugikorwo riri you are circumcised. Wekoro wi circumcised ri. UTI he andurume no hinya kunyite muno no ikunyite. Pero wekoro tari circumcised ri. Circumcised ora ikone kugatia kugimara ko ta mugimara ri heka gothi ke gakoragwo hau gacuhite kaya mundu atinagio ego ruo kigimare kau ri ni kahambaga kindu gitagwo infections. Tondu riu wathuguma hygiene yaku uri hana riu ni hambaga bacteria. Uguo niguo UTI ngikunyita. Na yakunyita ri these are some of the signs toga ki ukaigua ni uracina cino tuhe muthuri tuhe muthuri ukaigua ni uracina cino ona kana gaku gakahi tondu ona ruko gatigimarite koguo riu hygiene yako ri no ni fati guthambia hau quite often ukoya mukondo ucio ucokia na thutha ugathambia wega riu ri ungiona kaimbite kire-ini yako njiri-ini yako yose riu ungiona kaimbite ungioigua ni karaigua ruo gagithuguma ni kararira ukamenya hena gathina haha. Ungiona discharge ni kuga ni mai marauma kuguo discharge tumire discharge godio gozo ni mekomenya discharge ri ungiona ru discharge kiuma ukamenya haha ita dina UTI kana dina STI. Tuke riu kwi atumia ni mari various causes. Namba imwe ri ni magithie kioro. Atumia magithie kioro ni undu wa uria njira yao yose ri ikoragwo yumbitwo ri he kindu gitagwo splashing. Mathuguma hatuge mathi kioro ri mathuguma ri he kindu gitagwo splashing back. Ona ungiaiwa ni ka drop kamwe na nige ukinyite kioro koya rona kioro ni ko na bacteria nyingi na ni ando tofauti na ukite kioro koguo bacteria ona ka drop ko kamwe kangi gucokerera ri uguo ni gwanyitwo ni infection. Koguo niki from infection you get infection from toilets, especially in women. In women toilets mostly sharing toilet. Toilet is jero mona share na andu aingi ku romya kila mundu ni aroka na nduramenya mundu kana arwarite bado aroka guthuguma ku nduko the infection ku. Brilliant. The other way ni riri ni kindu gitagwo tugaga the proximity between the anus and the vagina. Yatumiaga proximity kaoneka nini muno riu kuringana na uria ureka kindu gitagwo wathi kioro kinene uria urehura ubatie kwihura from front backwards. Ungihura from back to front ukurehe giko kia kioro kinene ukirehe ku thiini wa the vagina na uguo niguo ukunyita giko giothe giana kuria ri bacteria ciothe cia kioro ri ciguka ku mwena uyu ngina cigu cause infection. Bacteria area muno ikoragwo ikirehe infection etagwo Escherichia coli. E. coli ikoragwo ikiuma kuria njira-ini yaku ya kioro kinene ukamirehe ukungi. So one way tugane toilet, the other way ni proximity no ria urahuthira warikia ku uria urebangutha. The other one ni na kindu gitagwo nguo cia thiini hete ya mgetagwo ka G-string kala kathong ka G-string kana kathong re ndu wako ni karorigi ka G-string ni karorigi
Aya, iyo bado italeta hizo vitu. Ndio thikiriria. Ngoja leo ketha. Ruka ji string kaure. Ndu wako ni ka string, a very thin string ndu wako ni karathakira haria between the anus and the vagina. Koguo wegucia muno ri tuge wegucia muno gakahutia the anus akaruta giko hau waira sinigi ri gakarehe gikoko haha vagina unaona ndu akinyita infection uguo brilliant. So the clothes that you are wearing alafu riu heriri he gukorwo he andu methambaga na thabuni magathambia njira yao ciari na thabuni. Ndubati guthambia njira yaku yo ciari na thabuni. Haya ni pure clean water. Ni atumia. Atumia. Okay. Kule atumia. Okay. Riu ri wathambia na thabuni ri pH ifati gukorwo a 6. Thabuni ni basic. Koguo ri ni uthiaga ukoraga normal flora. Normal flora ni ta lactobacilli na yeast. Woraga lactobacilli yeast ni hota gukorwo iki overgrow. No mari atumia ni mari yeast. No igi overgrow ri nigo cause kindu twitaga yeast infection. Fungal infection. Ugakorwo na kindu twitaga candida albicans. Iyo ni yeast. Iyo ni a type of a yeast. Koguo wothambia na thabuni kega gyaku gyo ciari wita mutumia ndubati. Ubatie we uthambie na very clean water. Tondu wacenjia pH. The moment wacenjia pH, normal flora ya overgrow kana other bacteria ya overgrow wakorwo wina kindu twitaga UTI. Brilliant. Icio ni UTI. Icio ni ta waheana ta rizo nyamu inya cingi kurehera. Nyamu inya cingi kurehera. Hena kioro. Hena proximity. Hena clothes. Na hena thabuni. Na bado ri hena andu mathenda akwanika nguo ciao cia thiini. Tuge wina infection. Nguo ĩrĩa ũrakĩrĩte rĩ he kĩndũ tũtaga discharge. Ona rĩu wamĩthambia ndũnamĩanika kũrĩa ũguo. Bacteria nĩ kanyamũ kanini no gatigwo nguo-inĩ. No gatigwo nguo-inĩ. Rĩu nguo ĩyo yaku rĩ ya thĩiniĩ rĩ ndũnakĩmĩanika. The sun is able to kill some of the bacteria. Rĩu waga kũmĩanika rĩ wamĩanika nyũmba ndĩnoma biũ. Bacteria cisurvivaga na ũgumu kũguma. Oya ndĩnakorwo ikidry biũ. Koguo ni hena some wetness.